Mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karua athiĩte na mbere kũhũra kambĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, akiuha aikia a kura kaunti-inĩ ya Nyeri, matũũra-inĩ na icagi-inĩ cia icigo ciothe cia ũmbunge kuma Ihũagi, Icamara, Gakindu, Kairuthi, Ndũnyũ Mahiga, Kiambu, Nyeri taũni, Kamakwa, Ihururu, Muiga, Kiawara na Gũtirihĩra na Rumoro. Tũgokĩra tene tũthure na Martha, tũthure na Martha, tũthure na Martha, tũthure na Martha, o hamwe na Raila. Karua orĩtie mũingĩ wa Nyeri ũgathura Raila Odinga nĩguo atuĩke president wa gatano wa bũrũri, akiuga gĩthurano gĩkĩ nĩ ta hĩndĩ ya wĩyathi kana hĩndĩ ya wĩyathi wa kerĩ, na Odinga nĩ mũndũ ũĩ wĩra. Ũtiga ũtinda ũkĩrwo Raila nĩ mũkũrũ, Kibaki akĩrũgamia Kenya arĩ mwanake kana mũthuri. Jomo Kenyatta agĩtũrehithĩria wĩyathi arĩ mwanake kana mũthuri. Kwĩ mabinda bũrũri ũbataraga moko momĩrĩri wĩra. Kwĩ binda bũrũri ũbataraga mũtongoria wĩkindĩire, mũtongoria ũtena hasira, mũndũ ũkũreka marakara makarikĩra. Wathura andũ mena hasira, ũrĩrangwo tũkĩrangwo. Karua erĩte aikari a kaunti ĩno ya Nyeri atĩ ndũngĩmũringithania na mũtirithia wa William Ruto gwa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua. Ona ũngĩkorwo ndũrĩ wanyona githĩ ndũĩ nĩ ndũgamaga nawe. Nĩwe wega atĩ ndicokaga na thutha. Nĩ ũrona ta ingĩũmĩrĩria ũkĩnyarirwo ndĩ hau. Wĩtĩkĩre atĩ onakorwo ithuerĩ arĩa tũhetwo itĩ cia deputy tũrĩ a Mlima Kenya, ona ciana ciaku rĩrĩa wĩna kaũndũ serious nĩ ũmenyaga nĩ ũrĩkũ ũngĩtũma. Mũtũigĩrĩra ratiri-inĩ wonanie nũ, ũmenye nũ wanonania atĩ no arũgame na mũingĩ kwĩna thĩna na gũtarĩ. Wacira na kĩboto ndũngĩ ũkuona tiga Martha. Kama mnataka mtu hana urafiki na wezi ni huyu mama. Kwa hivyo tafadhali adu aitu kama mnataka hiyo maneno yote ikamilike, mchague ona Martha Wangari Karua wakiwa na baba Raila Amolo Odinga. Tumeangalia wale ambao wanawania kiti cha rais, tukaona wale ambao watakao komboa nchi hii, watakao leta marekebisho ambayo tunayataka, watakaye pigana na ufisadi ni timu ambayo inaongozwa na Raila Amolo Odinga, wakiwa wameshikana kwa karibu sana na Martha Wangari Karua. Kwoguo koretwo kwenda kũgitĩra thaya tũthure Azimio tondũ nĩwe na mũbango wa gũcenjia katiba ĩtigĩrĩre thaya ndĩnathira. Gũkũ thaya tũkũririkanaga na wega ũrĩ minister wa justice, maĩ marĩa tũnyuaga gũkũ nĩ marĩa watũreheire, na nĩkĩo ithuĩ tũrauga mama tosha, mama. Kwoguo ndamũthaitha mũngĩahũthĩra thirikari ya Wangari na baba tũtirĩ handũ gathiĩ kũringaringa mũrango toiguo. Oho nĩ akinyĩrĩirie atĩ thirikari ya Azimio nĩgekĩrĩra kũhũrana na ungumania, akahinyĩrĩria mũingĩ wa kaunti ya Nyeri na gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũgathura atongoria othe arĩa marũgamĩte na Azimio, akiuga nĩo magakinyanĩria mĩbango ya ũrigiti na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ. Kĩama kĩrĩa kĩrarora atumia na yuthi na nginya athuri nĩ kĩama kĩa Azimio la Umoja. Kwa damu ya mweri 9/8 tukauga rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo. Ndamwĩra na mũngĩtũthura twĩna Raila tũtingĩigana. Nĩ tũkabatara gavana Nyeri twareta Babakia ũgetĩkĩra kũmĩrora wega. Kura ĩyo ũraikĩria Martha nĩ ũtũro waku ũrathondeka. Thondeka ũtũro wanyu wa ciana cianyu na watũcũkũrũra. Karua agĩtabania mĩcemanio ĩno 12 kaunti-inĩ ya Nyeri, augĩte thabarĩ ĩno nĩ ta gũcimba, kũhanda, gũcoka kũrĩmĩra, akiuga arĩ na mwĩhoko kĩama kĩa Azimio kũhetũkĩra we na Odinga nĩ makagetha kura makĩria ma 480 cia kaunti-inĩ ĩno tariki 9 mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.